Eni. Nani ndoka kuhega. Very good. Kwirago ithano ri no raga riria ri. Niguo. Yes. Mwena ucio ti kuhiga ndugakue ni kende twa kuhiga itu. Ngira tuge. Ndiraiguire horo otugo ucio ndirarutire kameme. Riu kwanja ni ndaigua riu mbothe icio riu aikia. Ya gukira cia riu no. Ndakia no. Oi muru ne ndawe kara gikagia ritho. Ikaro gikagia ritho, what is really happening? Karibu sana. Asante sana. Na woe kanya gaka nigetha ugeithie muthikiriria kuma hau nigetha riu tuge na recap ya maundu maria twaririe last time tuthiete na mbere riu uguo. Asante sana. Yes. Muthikiriria Kameme ndakugeithia o hari uri na more specifically nigwetha kugeithia he kirathi kia athikiriria mari mwena wa Kakamega. Yes. Na angi mari mwena wa Malindi na Mombasa. Na ndimageithia muno na njira nene ni njiguite kwina athikiriria ingi miene iyo kakinya kundu kungi utangiciria andu marathikiriria Kameme. Very true. Na Kameme ni penetrate muno Kenya Isiolo na kugutwikania ku mathiete fiu na koguo ndimageithia muno na ndimakaribishe muthenya wa umuthi nigetha tugithome na nigetha tugithie turi hamwe. Hari mundu kunjirite ngogeithie na njira ni akwenda umuthakire rwimbo rwa mathiko ma Shimba cikagwe rwimbo taru oga ni muthikiriria muno na ni akwenda kuigwa rwimbo ru ni arwendete die niki rumukenagia no ni rwega kuri we. Yes, last week ni twaragia ndeto cia grants. True. Na haria twaragiriria ni twakorirwo tukiaria ndeto cia limited grants kana ni tugire he grants ikoragwo cinyihitio kuringana na gitumi kiria kiratuma cioyo na nicio tugire citagwo limited grants. Na tukiuga grant ici ni tofauti na iria ingi twaritio horo wacio. Ni twaritio horo wa grant of probate iria tugite ni amwena wa will. True. Na tukiuga grant ya letters of administration na eno niyo tugire hindi ria mundu akua atari na will. Niguo. No icio ni two main branches cia grants. Na tukiuga ni kuri mahinda mangi makinyaga mundu no akorwo kana no aremwo ni gukorwo agieterera grant iria cieri ikorwo ikinengeranwo ni tondu wa itumi tofauti. Na niho twaugire ni kuri grant ingi watho wa succession ukoragwo uheanite cia guteithiriria andu kuhanda situation iria ciaumira cia hinahi itangieterera matuko maria ufaire succession nigetha winyitire grant. Na last week ni twaririe tukiuga grant ni ikoragwo cie limited ni tondu wa purpose yacio. Na tukiuga one of the grant twa discussire ni grant twendire adicoligeda. Na tukiuga adicoligeda ni grant iria heanagwo hindi iria mundu arenda gucugurikira kana kuhando indo iria cikoragwo cie perishable kana indo iria itangieterera matuko maingi ta mahua. Ni kuri indo ta mira iria ikoragwo na time limit. Maybe ni kuri kindu ta iria arimi airia na indo ingi iria andu makoragwo makidiru nacio iria cingeigwo kahinda kanene no ithuke. Na koguo mwena indo icio ni akua na hatire mundu ungi hando maundu macio. Na koguo ni tugire igoti ni riheaga mundu grant ya kumwitikiria guthie purposely kudiru na kindu kiu kiri perishable. Na koguo grant yo ni otogire etagwo adicoligeda. Yes. Na wera wayo ni limited only kuri kindu kiu urathie gwika na ndungimirutithia wira ungi tiga ucio. Na nitogire ni hari grant ingi etagwo ad litem. Grant ad litem ni grant iria most of the time ni ihuthikaga hindi iria kuri na cira mundu arari naguo na ni akua gacira kau gagithiaga na mbere. Na tondu ni arakambiriirie na no muhaka hagie na mundu ungi kuingira iratu-ini ciake. Riu andu aria makimukuhiriirie kana beneficiaries yake magathie magetia grant ino ya kumetikiria kuingira thiini wa cira uyu nigetha mautwarithie na mbere. Macira maya ni mahanikaga kana grant ino ni tumikaga muno especially hindi iria wakora mundu ni akua na njira ya accident ici cia farafara na ni arenda go claim insurance kana nenda gwitia compensation kuma kwi insurance. Ugakora mundu ucio tondu already ni akua na tuwe wari na mahitia ni harabatara mundu gukaingira iratu-ini ciake nigetha thia mwitirie benefits iria kana compensation iria. So family yake kana ciana ciake ni ukoraga nimo marathie magetia grant ino ad litem nigetha mahe hinya wa kuingira iratu-ini ciake
mathie mathitange cira ũrĩa na angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ gũthitangwo athitangĩtwo no maingĩre iratũ-inĩ icio nĩgetha matwarithie cira ũcio na mbere kinyagia ũthire. Nayo grant ĩyo gũtirĩ wĩra ũngĩrutaga tiga gũgwĩtĩkĩria gũthitanga cira kana gũthitangwo. Oho no twarire tukiuga nĩ harĩ grant tũngire ĩtagwo Pedentelite. Grant Pedentelite nĩ akuga nĩ grant ya heanwo ĩrute wĩra gĩtiribũ either kĩrĩa kĩna cira ũrathiĩ na mbere na cira ũyũ nĩ ũgirĩrĩirie either estate management kana nĩ rũgamĩtie administrators kana maũndũ ta macio. Koguo igoti rĩkauga nĩ rĩacagũra mũndũ fulani nĩgetha arũgamĩrĩre estate ĩyo kinyagia hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio ũgathira. Koguo nĩyo ĩtagwo Pedentelite, pending litigation. Cira wathira grant ĩyo ĩgathira hinya na andũ arĩa macagũrĩtwo magatake over. So ĩyo nayo nĩ limited only for the purpose ya gweterera cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũthire. Na tukĩrĩkĩrĩria nĩ twaririe ũhoro wa grant de bonis. Na tukiuga grant de bonis nĩrĩa maita maingĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ aheo grant na nĩ ambĩrĩirie ku administer kana nĩ ambĩrĩirie ku manage estate. Ona most of the time nĩ ũrakora nĩ ambĩrĩirie gwĩkĩra beneficiaries transfer. No before arĩkĩtie agoka nake agakua akanyuria na ũgakora rĩu wĩra ũrĩa ambĩrĩirie hatirĩ na mũndũ wa kũũrĩkĩrĩria. Nao watho ugaga no ũcoke igoti-inĩ tondũ grant ĩrĩa mũndũ ũrĩa kũnengeretwo ndĩngĩruta wĩra na mũndũ ũngĩ. Uthio heo grant purpose ĩrĩa ya gũgũteithĩrĩria kũrĩkĩrĩria kawĩra karĩa administrator ũcio aratigĩtie. Nayo grant ĩyo ĩthiraga hinya the moment warĩkia wĩra wa mũndũ ũrĩa ũrariplacaga. Na koguo grant icio nĩ limited for purpose. True. Na icio nĩ tofauti na nĩ cia gũteithĩrĩria andũ kwĩmenyerera kana kwĩyeherania na situation cia gwĩkora magĩka intermeddling. Koguo ndũkauge weka intermeddling tondũ mahũa nĩ magũthũka kana weka intermeddling tondũ mĩraa kana mũgũka nĩ ũgũthũka waga kwendio. So ũgathiĩ ũkendia na ũgekĩra mbeca mũhuko. That is intermeddling. So nĩgetha ũhote gwĩka ũguo na njĩra ya kĩwatho rĩu watho wa succession ũkaheana gacĩra kau ga gũgũteithĩrĩria kũhandå maũndũ marĩa agent matangĩhota gweterera grant ĩrĩa ĩheanwo. No kuri grant ingĩ igĩkoragwo irĩ limited nĩ ndeto cia time na most of those rĩu nĩ ithiĩte igĩkĩragwo nĩ mahinda. Ta rĩu tene nĩ wakoraga nĩ kũrĩ grant yaheanagwo nĩ tondũ mũndũ nĩ arathiĩ mũrĩmo administrator nĩ arathiĩ nja ya bũrũri na kahinda karĩa gũkorwo nja ya bũrũri na ndagũkorwo akĩhota kũmanage estate kana okorwo nĩ maũndũ marathiĩ igoti-inĩ ndagũkorwo kũhota gũkorwo agĩthiĩ. Ũgakora rĩu igoti nĩ rĩraheana mũndũ ũngĩ nĩ rĩrahe mũndũ ũngĩ grant ya kũmwĩtĩkĩria kũingĩra iratũ-inĩ cia administrator ũcio mahinda marĩa athiĩte nja ya bũrũri. No rĩu nĩ tondũ wa technology ĩrĩa yũkĩte. Ririkana ũyũ nĩ watho wathondekirwo 1st July 1981. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ndeto ici wathiĩ mũrĩmo nĩ wathiĩ andũ meterere kinya ũgacoka. Ndukũ ici nĩ kũrĩ na email okorwo nĩ document ũrenda gũsign kũrĩ na WhatsApp nĩ ũgũsignĩra na kũu no citume na ifairwo. Koguo administration no yage kũrũngama agĩkorwo nĩ transfer irabatara gũsaino kana maũndũ ta macio nĩ gũkĩrĩ na kambuni iria ikĩndiraga na ndeto cia gũtransport documents. Koguo grant iria ciakoragwo ciĩ limited by time nyingĩ nĩ ithiĩte ikĩovertakeagwo nĩ time. So rĩu teyo ya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ absent kuma bũrũri-inĩ rĩu teyo no yage kũruta wĩra mũno tiga rĩu gũgĩkorirwo na circumstances ingĩ cingĩgĩtũma gũkorwo na ũndũ ta ũcio. No gũkĩrĩ grant ingĩ ikĩheanagwo cia kũrepresent mũndũ ũrĩa meciria make ti mega. Ta rĩu wahota gũkora nĩ mwacagũra administrator no administrator nĩ akoragwo na thĩna wa meciria na koguo mahinda mangĩ na mangĩ no aremwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra estate ĩno na nĩ kũrĩ ũndũ ũrabatarĩkana. Nĩ gwakoragwo rĩu na grant ĩyo yaheagwo mũndũ ũngĩ arũgamĩrĩre estate matukũ marĩa mũndũ ũyũ meciria make matarĩ makinyanĩru. No mũndũ ũcio ahona rĩu ningĩ grant ĩyo ĩgathira hinya. Now as again rĩu maũndũ macio no marathiĩ macenjetie with the time tondũ nĩ gũkĩrĩ na other avenues cia gũkĩdeal na maũndũ macio. One of the ways nĩ ũkoraga rĩu andũ nĩ magĩthiaga makĩappointĩte administrator aingĩ atĩ rĩu ona ũrĩa
mahinda maya mariho gutiri undu kurungama tondu aya ange ni makunyitirira agikorwo ni undu rafatara gwikwo so icio ni imwe cia limited grants iria ifatarikanaga. Now ni hari grant yengi etagwo special grant. Special grant ni imwe cia limited grant. No ino special grant ni related ni iria tukugite itagwo adcorigenda. Yes. Ya kuhando maundu maria mata very urgent. Yes. But this one ni a circumstances iria ni special. Leo ti memera kana ti maundu maya. Now one of the good example ni tareu no ukorwo na example heanaga ya no igete besha ina fixed account. Na fixed account yeno mwene ni akua. Na kahinda kari akua term ya besha icio ira expire like the following day. Yes. Na waga kuri new of course besha icio itigothi na mbere na kwan interest. Yeah. So nigetha uhote kuri new that term ya that fixed account kana ya besha iria cigitwo haria ni urafatara a special grant uguthia under certificate ugenya mwene urafatara kuri new rucio na ndaga kuheo grant yeno besha icio ni ikwambiriria gutwika wasted. So that is a special circumstances iyo irafatara undu wa ihenya ndungieterera wiki ndungieterera nduku urafatara immediately. So that special grant mundu ni akiheagwo ugathio kari new that term ya besha icio but immediately weka ogwo grant igathirira hinya how. Okay. So it's a special kind of grant but iri category ni iria cia limited grants. Na icio nicio parts cia limited grants iria cia separate na iria major igire twaririe horo wacio. So die kana to break kana no tuthie to address foreign grants. Ne tuguthie riu how foreign grants kahinda gatari kuraya. Thank you. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Ladies and gentlemen, do you have the charm, the confidence, and the charisma to steal hearts? The Hello Mr. Right auditions are here. Join us live at the Kenya National Theatre, Saturday 9th and Sunday 10th August from 8 a.m. We're looking for bold, authentic male and female personalities ready to shine on Kenya's biggest matchmaking show. If you're 18 and above, bring your A game, your smile, and your confidence. It could be your time to find love. And while you're at it, renew your StarTime subscription today and stand a chance to get upgraded to the next bouquet absolutely free. The all-new season of Hello Mr. Right is coming soon. StarTimes. Enjoy digital life. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamu igena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uwago wito mathaga maitu Samino akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera *672*55# Oka turumanire Matahama itu Kakaino Keita Kai magioka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona guo
twena guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium nebeaga na ibenya iri shama na nekuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na siesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 41 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku, tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya, ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Huria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyembo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samino akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri 6 hora tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Asante sana ni mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamoinge na niĩ ngetwo Man Simon nina ni njĩtagwo Kata tũkĩhũmũka na gũkũ studio twĩna wakiri gicuke wa nyingi no tuthiete na mbere twaritie maundu matiganite na utha isturaririria uhoro wa kindu turagita grants itiganite na mbere atugicokerie ngikuririkania ati aikorwo wi shabik wa kindu turagita miereka ira twitaga ya masumbwi ira wikaine ta Professional Fighters League PFL riu maundu maku mekorwo me sawa sawa weekend ino jorua cia Professional Fighters League nigekorwo ikionana thĩinĩ wa K24 TV Jumamothi no kwambĩrĩria thaa 11 cia hwainĩ. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa ngimoretwa Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ninge ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi uri inago ruru Penzi Spencer uko wapi? Tamu wako wa kipekee ichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer. Spencer, tulete familia pamoja. Mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megiĩ career. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you.
gatano tareki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjuko, Gicahomi, Gathegi, Kiendiga, mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira Sawa Milking Jelly, maguta maria makoragwo mari soft, magatigirira ati ng'ombe yaku ni rakamika na njira njega o ati ndingehitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni Friday tareki 8 mweri wa kanana kuria Kanjuko, Gicahomi, Gathegi na Kiendiga. Ni thaigiri na ndagika 46 mathaa ukimenyithio ni Mataha Festival. Mataha Festival Samido agakwihorera mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njugu, John Njagi mataha ma githeri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kiarutara mataha ma njugu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Ni rwimbo na mwago uria ugakorwo Juja Fairland Grounds juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gura tigiti waku kuhitukira star 672 star 55 hash. Asante sana. Ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Wakiri ndatiga ukiaria uhoro wa grants wacita foreign. Yes, foreign grants. Tondu nitwakiaria uhoro wa limited grants iciri na irakiguika ta iraruta wira bururi-ini ri mundu wi Texas, Houston kana kundu kuu kungi ri no ori atiriri grant mundu no ume grant na no ume na grant na kuuja yuke rute wira Kenya kana grant ire heanirwo Kenya ri no ithie rute wira na kuu mabururi macio manaja. The starting point ne kuga ati grant ire iheanagwo Kenya irutaga wira Kenya. Ucio niguo watho. Tondu watho wa succession ugavanaga andu aria kana Kenyan citizens kana andu aria mari na indo thiini wa bururi wa Kenya kana andu aria maraikara thiini wa bururi wa Kenya. Agikorwo we bururi-ini uyu na ni ugurite mugunda ono gikorwo nduri wa bururi uyu kana andu kwiji foreigners matietikiritio kugura migunda permanently no makomborithio kana maundu ta macio no magure ngari no magure shares neguo no mahingure businesses na riu mundu ta ucio ri ni akuira guku ena business ala manage guku ena shares kambuni-ini iria ciri guku bururi-ini shares icio ni property ciri thiini wa bururi wa Kenya na timo Kenya acoka kwao ri grant iria kuheo kwao no irute wira guku Kenya kana ngiri no apply grant guku. So grant iria heanagwo guku e applyaga only within the country. Now kana grant iyo ne kuruta wira kana de kuruta wira nja ya bururi kuringanaga na mawatho ma mabururi macio mangi manaja. Gitumi gia kuga uguo niu no ririkane kiambiriria-ini tugika introduction ya succession ni twaugire all movable property cia Kenya cigavanagwo ni watho wa Kenya. No tukiuga immovable property movable property iria cie na nja ya bururi kana any movable property igavanagwo kana ikoragwo rungu rwa watho wa bururi uria mundu ucio ari. So ne kuga atia angikorwo mundu ena indo immovable thiini wa bururi wa Kenya, indo icio cigutuika governed ni grant iria ikuheanwo guku. No angikorwo ari mwena wa America, UK kana Australia kana mabururi macio mangi na ari na ngari agurite ku ngari iyo igutuika administered kuringana na mawatho ma bururi ucio because it's a movable property. But ni ukoraga most of the time watho wa Kenya ni ukoragwo witikirite kana ni recognizeaga grant iria ciumite nja ya bururi. Koguo ni kuga mundu no athie UK aheo grant ya UK na yoke rute wira Kenya, but now grant icio ciekagwo kindu gitagwo recognition. No muhaka etuike recognized
na nĩ kũrĩ watho wa recognition wetagwo wa reciprocity kana nĩ ũkũ reciprocate. So thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩ na watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo hau na minister gwĩciria nĩ wa foreign affairs nĩ methiaga makĩgazetaga mabũrũri marĩa marĩ na ũnyitanĩri na Kenya wa kũrecognize grants kana kũrecognize orders iria ciauma nja ya bũrũri. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ Uganda na nĩ waheo grant kũu, Uganda nĩ bũrũri ũmwe wa Commonwealth. Mabũrũri maingĩ ma Commonwealth nĩ makoragwo manyitanĩire but ti mothe marĩstĩtwo thĩinĩ wa Kenya Gazette. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ bũrũri wa nanja waheo grant, kĩũria number 1 wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩ bũrũri ũyũ wahe grant ĩno rĩ nĩ recognized kũrĩ mabũrũri marĩa mareciprocateaga na bũrũri wa Kenya. Koguo nĩgetha grant ĩrĩa yauma kũrĩa nja ya bũrũri yoka gũkũ nĩgetha ĩrute wĩra gũkũ, no mũhaka ĩkwo kĩndũ gĩtagwo resealing. Resealing nĩ kuga grant ĩrĩa yũkaga ĩkarehwo High Court ya Kenya, ĩgathiĩ ĩkabairwo kũrĩa, ĩgathiĩ process ĩrĩa watho ugĩte, ĩka-adoptwo nĩ jaji wa gũkũ, ĩgekĩrwo siru ya Kenya. So rĩu ĩna siru ya bũrũri wa nanja, no rĩu nĩgetha ĩrute gũkũ wĩra Kenya no mũhaka ĩcirwo na siru ya bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ kuga High Court ya Kenya no mũhaka ĩmĩke kĩndũ gĩtagwo resealing. Koguo nĩ kũrĩ procedure ĩrĩa ĩhũthagĩrwo na application iria ciĩkagwo na ciĩkagwo High Court. Ndũngĩthiĩ magoti maya manini. Nĩ tondũ High Court nĩyo ĩtĩkĩrĩtio kũrecognize grant ta icio kana orders iria cirauma nja ya bũrũri. So grant ĩtarĩ resealed kana ĩtarĩ recognized kũruta wĩra gũkũ ndĩngĩruta wĩra. Now grant ĩrĩa yaheanwo Kenya wathiĩ nayo mabũrũri ma nanja gũkũringana nakuo watho wa bũrũri ũcio wathiĩ ugaga atĩa ũhoro wa foreign grants. Rĩu no mũhaka ningĩ ũthiĩ process ya mabũrũri macio. Angĩkorwo nĩ mabũrũri mara-recognize grant cia Kenya, then no ũthiĩ through the process ĩtuĩke validated thĩinĩ wa bũrũri ũcio na ĩtuĩke recognized na perhaps kũringana na circumstances no ĩrute wĩra. So grant generally cirutaga wĩra within the country, but with the exemption icio rĩu ndaheana, maybe grant no ĩrute nja ya bũrũri kana no yage kũruta wĩra nja ya bũrũri. No ũke na grant kuma nja ya bũrũri no ĩrute wĩra Kenya so long as nĩ ya meet criteria ya mawatho marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. So that is the much I can say about foreign grants. They are not so common, but if they happen, that is the procedure. Kĩũria kĩa mbere nĩ bũrũri ũcio nĩ ũrĩ na wĩkaga reciprocity, nĩ ũrĩ na mawatho ma recognized grant cia from other Commonwealth country. Angĩkorwo ti bũrũri wa Commonwealth rĩ nĩ masainanĩire mkataba na bũrũri wa Kenya wa recognize grants kana wa recognize orders iheanĩtwo nĩ magoti ma kuma nja ya bũrũri. So nĩgetha ũmenye ki answer ya kana grant nĩ kũruta wĩra kana kũruta wĩra no mũhaka ũcokie ciũria icio. So those are grants. Na tareke tutanauma hau tobe tuyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ atuĩke atĩ nĩ gwetha grant gũkũ areci atĩ nĩ kũruta wĩra na kũrĩa nja? Nao nĩ ũkoraga maita maingĩ ta andũ arĩa mena dual citizenship. Nĩ woka wĩ Mũkenya but uri na citizenship ya bũrũri ũngĩ, mabũrũri marĩa metĩkĩrĩtie dual citizenship. Nao gũkũ wĩna mĩgũnda na bũrũri ũrĩa wa nanja, for example tugeta Canada or America kana mabũrũri marĩa mangĩ metĩkĩrĩtie dual citizen, nĩ wathiĩ nĩ wagũra immovable property thĩinĩ wa mabũrũri macio na nĩ wakua wĩ wa mabũrũri merĩ, wakua wĩ wa Kenya na wakua wĩ wa bũrũri ũcio ũngĩ. Now your beneficiary nĩ moka mabaira succession gũkũ Kenya tondũ nĩkuo maybe for example indo nyingĩ irĩ. Na rĩu kĩũria kĩrĩa mareyũria nĩ grant ĩno mabaira haha rĩ maybe nĩ maristire haha makauga nĩ kũrĩ assets ciĩ bũrũri ũngĩ wa nanja na asset icio rĩ cikũgaĩrwo mũndũ fulani. So that is the grant ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ watho wa Kenya ugĩte ndũngĩka partial succession,
ndũngĩgora thitanga gĩkuo kia mũndũ mũgũnda ũmwe ũcoke ũtige mĩgũnda ĩyo ĩngĩ. Succession ĩkagwo ya indo ciothe cia deceased. Koguo na indo iria cie bũrũri ucio ũngĩ no cia deceased ciena marĩtwa make. So grant ĩno maybe no iristwo harĩa. Yuge mũndũ ena apartment Miami. Mũndũ ena apartment South Africa. Andũ arĩa magũraga indo na nja. Ena mũgũnda Australia. Mũgũnda ũcio rĩ tũraũhe Kamau. Kana Kamau nĩwe waheo indo ciothe cia mũndũ iria irarĩ nja ya bũrũri. So waheo grant ya Kenya rĩ, kĩũria kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũũria rĩ, watho wa Canada, watho wa Australia, ndathi na grant ĩno rĩ nĩ kũrecognizewo. Na angĩkorwo nĩ kũrecognizewo rĩ, nĩ procedure irĩkũ ngũbatara gũthiĩra nĩgetha ĩtuĩke implemented thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Na tondũ nĩ mũiguithanĩtie rĩ, na mũndũ ũrĩa ũraheo nĩo ĩkaine rĩ, na kũrabatara order, tondũ nĩ kuona angĩkorwo nĩ ta mũgũnda, mawatho ma mabũrũri macio ma transfer na indo icio ingĩ nĩ tofauti na mawatho ma Kenya. Koguo no mũhaka ũthiĩ ũingĩre system-inĩ cia mabũrũri macio mangĩ nĩgetha ũhote rĩu gwĩka transfer kũringana na mawatho mao kĩrĩa mabataraga. So that is one of the scenario iria cingĩtũma mũndũ akorwo akĩbatara kana agĩkorwo involve na issue cia foreign grants. Very good. Yes. Kau no atarĩria wega. Ona nĩkĩ wagĩthio nĩ macaria kuma Karatina wa kũrĩa kwanyu mũtitũ. Nĩ ikia kanyamũ. No ngeithi na rakwĩra wa kũrĩa kwanyu mũtitũ. Rĩu ndiakĩmenya nĩ mũtitũ ũrĩkũ. Mũtitũ nĩ factory ĩkoragwo gwitũ kĩanda mũgũnda. Very good. Rĩu ũcio nĩ mũndũ rakiuga atĩrĩ no ground ya kwanyu. Okay. All right. Na ndiũ kana hihi no korwo hihi no ndũngĩ ũrakĩigua hihi ũragucina ũngĩenda kũgweta na ihenya kana hihi tũkĩnengererie mũthikĩrĩria namba. Maybe kĩrĩngĩre no introduce topic ya next week. Nĩtwarĩkia ndeto cia types of grants. Yes. Next week tũkaria kĩndũ gĩtagwo probate jurisdiction. Probate jurisdiction rĩu nĩ kũingĩra literally magoti-inĩ. Na rĩu gũkũ rĩu nĩkuo andũ marigagwo mũndũ athiaga igoti-inĩ atĩa nĩgetha ũthiĩ igoti ũmenyaga nĩ igoti rĩrĩkũ ũgũthiĩ na nĩ indo irĩkũ ũbataraga nĩgetha ũthiĩ ũgathitange gĩkuo. So in short from next week tũgakorwo tũkĩambĩrĩria mĩcagũrĩre ya magoti na process rĩu ya kwambĩrĩria gũthitanga gĩkuo na indo iria cibatarĩkanaga. Na most likely ĩno nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ topic ya mũico. Thank you very much. No gĩũka ũgagĩtwĩra kana mũndũ no nginya agere kwĩ wakiri agĩka maũndũ maya. Kucia nega hau. Tukarivisit. Thank you very much. Yes. Na kucia ndio gũkĩheana namba. Namba yakwa nĩ 0727 059 050. 0727 059 050. Asante sana. Thank you very much. No gena nĩ wiki rĩu njaga ka. Nĩ wiki. Nĩ korwo wiki. Tukakiona after 7 days. True. Kĩa no tuko mwega. Na inyetago. Asante sana. Nĩ wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ no tuma nake na ngĩciria atĩ mũhoko wakwa nĩ atĩ nĩ wagunĩka nĩ